Yokia geithi mwelelo wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori hwaine wa umuthi ni mahinda mangi mega maria tukunyitanira nawe thiine wa Kameme Matuuraini tumenyane mariko marahanika icigo ngurani cia bururi. Mwoko wakwa muthenya waku ni watinda na umithio. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiine wa Kameme Matuuraini. We are here again to send a strong warning to all the Kenya Forest Service officers, including the board of directors, the management, that there will be no sacred cows. Minister wa Mitito Soipantuya kugane marikitie gukinyaniria riathana ria muthenya wa ira ria President William Ruto ria kufuta wira maafitha 23 a KFS akiuga ri uthuthurio kwerekerio bodi-ini ya Mitito guku bururi-ini oro undu umwe na ithei cia mbao. Kamiti ya bunge ire rathuthuragia kana ni kware na wici wa kigeranio gia KCSE kia mwaka wa 2022 kuga kuri na mahoro rugamiriri-ini wa igeranio cia kibururi no ikauga gutiari na utiganu munene wa maumirira ma kigeranio kia mwaka wa 2022 na maumirira ma mwaka muhituku. Na mugayukano wa atongoria a kiama kaunti-ini ya Kiambu kwiyumiria amwe a memba makigeria guikia jamu ikarigiti wa ihinda riri Shamte Munyua. Origi mwirari mwendenga kunyita ogeni tunyitanire nawe thiine wa Kameme Matuuraini nditagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni mundu gwitwo Nyambura wa Musha. Na tukiambiriria ni ati Minister wa Mitito Soipantuya ni augite ni marikitie gukinyaniria riathana ria muthenya wa ira ria mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ria kufuta wira maafitha a mutito 23 makirikana ni mekuruhanitie na ungumania. Na toria mwandiki witu gitawa wa Jikwara tarĩria ti augite ri uthuthurio kwerekerio bodi-ini ya Mitito guku bururi-ini oro undu umwe na ithei cia mbao. Kwemwe thutha wa President William Ruto gwathana gufutwo wira kwa maafitha 23 kuma ruhonge rwa kuramata Mitito KFS, Minister wa Mitito Soipantuya ni anirire gukinyanirio kwa ritana riri. Akiaria wabici-ini cia ruhonge rwa KFS thutha wa mucemanio na maafitha anene a KFS na Ministry ya Mitito, Tuya oigite ikinya riri riumanite na maumirira ma uthuthuria wa ruhonge rwa DCI. We are here today to witness and ensure that the Chief Conservator of Forests has effected the immediate dismissal of 23 forest officers whose cases have been under investigations and have been found to be in gross misconduct through various acts of abetting and conniving with criminals in the destruction of our forests. Tiga maafitha aya Tuya ni oigite amemba amwe a bodi ya KFS ni maramurikwo ni gwikuruhania na utemi na wendia wa miti mugaru na watho uthuthurio uyu ningi ugikuruhania ene ithei cia mbao. We are here again to send a strong warning to all the Kenya Forest Service officers, including the board of directors, the management, that there will be no sacred cows. Anyone found abetting, aiding or conniving to deplete our forest resources will face the full force of the law. Kioneki gia thirikari gia gukinyanira gicunji gia 10% kia mitito bururi-ini kironekana guthii na mbere na kuharagana makiria mutito wa Kaptagat Mariochoni kaunti-ini ya Naikuru ni uthukangia wa mutito uria urathii na mbere na kunyita thinga. It is very saddening that when you overfly our forests, you will actually see it happening all over the country. Icera-ini ritu mwena wa Eastern Mau Mariochoni tugacemania na athuri a rũrĩrĩ rwa Ogiek na gutwerekeria kuria turia nime tukoretwo tukigetha miti na kuananga mutito uyu. Wakati imeanza sisi tumelialia kama jamii lakini hatujaona faida. Mtarakwa sasa hii uwezi ingia hii msitu na ukute. Ziliangushwa zote zikafanywa post zikafanywa mbao. Na sijui sasa idara hii ya misitu anachunga nini? Mahithuritie wanangi ukoretwo ugithi na mbere makiria ya miaka 5 ugiteithiririo ni arageria mitito miti kiunurwo igoko niguo yume na gucoka gutemwo. Hiyo maaskari kuna ile unaona akona ile roho ya kuchunga msituni. Sasa akionekana na wengine
wanachunga msituni kabisa na scout. Anaanza kupeana siasa, huyo ni mbaya, peani transfer, alafu huyo anatolewa. Ile wakora sasa wanabaki wengine wale wamejuana. Tigotemi wa mĩtĩ mũtitũ ũyũ nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũhahami wa mĩgũnda makiri ma ĩka makĩgwatirwo mĩena ya Marioconi, Naiswet, Likiateret na Sururu. Beleni hapa ilikuwa msitu. Alafu serikali naye wakachangia kwa sababu walikuja wakafieka kupeana hii kitu inaitwa shamba system. Miti hizi za kienyeji zikaangushwa zote, zikafiekwa. Alafu wakalete miti za kigeni. Rĩu athuri a rũrĩrĩ rwa ũgĩki nĩ morotete thirikari makĩria rũhonge rwa kũgitĩra mĩtitũ KFS nĩ kwaga gwĩkĩra mĩhaka mũtitũ-inĩ ũyũ. Kama tungepata tujue mwisho wa shamba na mwisho wa forest, naona itakuwa mzuri, itatusaidia kama jamii ya Ogiek. Maya magĩthiaga na mbere igoti rĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ yongereire ihinda rĩa kũrũgamia itua rĩa President William Ruto rĩa mweri wa 7 rĩa kũhingũra ũgethi wa mĩtĩ cira-inĩ ũrĩa wambĩkirwo nĩ kĩama kĩa mawakiri LSK. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ igoti rĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie, macira marĩa matũrigicĩirie nĩ rĩtĩkĩrĩtie ũrĩmi wa irio cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ, mũcirithania Oscar Agote augĩte hatirĩ watho kana mĩtaratara thirikari yagararĩte ĩgiĩ ũgũri na ũrĩmi wa irio ici. Rĩu akĩũria Kenya kũgĩa na mwĩhoko na honge itiganĩte cia thirikari kuona itingĩgathĩka mawatho ma kũhinyĩrĩria kana kũnyamaria mũingĩ. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria ũgũri wa irio cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩkoretwo rĩtumũrĩte ndereti ihiũ kwa ihinda, ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgucĩrĩirie honge itiganĩte, ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ, o ũndũ ũmwe na ataaramu matiganĩte kũhanda cira igoti-inĩ wa kũregana na thirikari. Mwaka mũhĩtũku nĩguo thirikari yeheririe mĩkana ĩrĩa yarĩho ĩgiĩ kũrehe irio cia GMO na makĩria mbembe oro ũndũ ũmwe na indo iria ihũthĩkaga harĩ gũthondeka irio cia mahiũ, ikinya rĩrĩa thirikari yatacũkĩtie nĩguo kũhĩtana na ng'aragu nene ĩrĩa yagũmĩire bũrũri. Na ũmũthĩ igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie rĩakinyanĩria itua rĩa gwĩtĩkĩria kũrehwo na ũhandi wa irio cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ, itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Oscar Agote. Agote augĩte gũtirĩ na wĩira mũiganu wa kuonania atĩ thirikari nĩ yagararire watho wothe wegemaine na irio cia GMO, kũrĩa ningĩ orĩtie a Kenya kũgĩa na mwĩhoko na honge cia thirikari kuona gũtirĩ watho cingĩgathĩka wa kũmanyarira. Na mũgarũ na ũrĩa kwerĩkanaga atĩ mũingĩ ndwakũruhanirio, igoti rĩrĩ nĩ rĩreganĩte na riboti ĩno rĩkiuga mweke ũyũ warĩ kuo na nĩ wagathĩkĩtwo nginyagia ngathĩti-inĩ ya thirikari. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ oro ũndũ ũmwe na ikundi imwe cia arĩmi ikoretwo ikĩregana na ũrehi wa irio cia GMO, ikiuga irio ici tikinyanĩirie ikĩro na nĩkĩo mabũrũri mangĩ makoretwo magĩcirega. Na rĩu wagwetererwo nĩ kana irio ici cia GMO nĩ igũkorwo ikiambĩrĩria kũrehwo na oho imwe ciacio kũhandwo. The science with regards to GMO is not settled, and our recommendation therefore is that we should err on the side of caution, and until the science is clear. The matter at the Environment Court has nothing to do with our matter. Kenya Peasant League did not go to the Environment Court, it was the LSK. Our matter is still on, and we are asking government agencies who might want to be misled by such pronouncements to take note that the ban is still on and they are bound to follow the orders of the court. Thutha wa itua rĩrĩ, a Kenya kuma kaunti-inĩ ngũrani nĩ maheanĩte woni wao. Kama ni mahindi mtu aile kwa gunia, sasa itaathiri afya ya watu. Labda sasa watu watakuwa wagonjwa. Na tena hata yale madhara yenye inasemekana yanaletwa na hizo mazao za GMO, si kitu inaonekana ati ni hivi karibuni, na hata tukikataa saa hii katika hii generation yetu lazima itafika mahali hiyo kitu ifanyike dunia mzima. Ikipakiwa kama unataka uende ununue unga ya GMO, ukiingia supermarket iandikwe kuwa hii ni ya GMO, hii si ya GMO. They have not even give us the side effects, the benefits and the side effects of the same.
GMO. GMO tayari ilikuwa imeingia na tayari tumekula. Tutapewa mbegu ili tupande ama itaakiswa. Gerifotera Kameme TV ni Jetagwo Wagoi wa Muirorei. Na riboti yo igie igoti gwitikiria irio cia GMO ihandwo guku bururi-ini ni tukwamba guthumura nayo tugathiore mutambo ni ndiracokereria na mangi maingi. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Greda kimera ya 2023-2024. Ni EPL na Kameme TV o wikendi. Nitanira na Gishimo Jose na Nganga Wanyoko maigo kudia shege ligi nene ya Greda. Ukana hero maimirina imwe kwemo ni Kameme TV o domo na live analysis. Na togu watu ukaheo mweke wa kunyita itemi teretini. EPL na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wa kafira kari nene ya Greda. Kameme TV motegi wa rwere. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Origi mwirori mwende ngakunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite thiine wa Kameme Matuuraini. Na ni ati uthuthuria wa kamiti ya bunge igie githomo wonanitie ati ni kwari na ciiko cia wici wa kigeranio gia KCSE mwaka muhituku. Thiine wa riboti ire neanitwo kuri bunge kamiti ino ihithuritie ati kwari na ciiko cia igeranio cia hwaine gutumurwo mbere ihinda gukinya. O ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa thimũ cia moko na kũhũthĩra nenda cia kĩrĩu ta Telegram. Thikũ nini tu mbere ya igeranio cia KPSEA, KCPE na KCSE, kamiti ya bunge ĩgiĩ gĩthomo rĩu nĩ ihithũrĩtie atĩ kwarĩ na ciiko cia wici wa kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku. Riboti ĩrĩa neanĩtwo nĩ kamiti ĩno kũrĩ bunge nĩ yonanĩtie ũrĩa ũhũthĩri wa thimũ hamwe na nenda ta Telegram ciahũthĩkire gũkungia wara igeranio-inĩ ici, na oho ceceni-inĩ imwe igeranio cia hwaĩ-inĩ nĩ ciatumũrirwo mbere ya ihinda. Several examiners reported that mathematics paper 2 had reports on several centers. Kuringana na kamiti ino iritongoragio ni mubunge wa Tinderet Julius Meli, wabici ya DCI koretwo igithuthuria ciiko 68 cia wici wa igeranio. Ona kuhanoro uguo kamiti ino ikiuga kuri na mianya ya unyitaniri gatagati ka ministry ya ugitiri wa thiini, ruhonge rwa DCI na ruhonge rwa ukinyaniria CAK.
Hamwe na mangĩ, kamĩtĩ ĩno yugĩte kanjũ ya igeranio nĩ yarĩ na ihinda iritũ gũtabania igeranio ithatũ cia KPSEA, KCPE na KCSE ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, na ũguo kũregeria mĩtaratara ya kũnyabara igeranio. Hamwe na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno nĩ arũgamĩrĩri a ceceni cia igeranio gũthamio o mwaka nja ya sub-county. Arũgamĩrĩri a igeranio matibatiĩ gũkorwo ceceni-inĩ ĩmwe makĩria ya mĩaka 2. Ministry ya gĩthomo kũgathĩka mĩtambo ya CCTV ceceni-inĩ cia igeranio, na kanjũ ya igeranio gũtigithũkania ihinda rĩa kuharĩrĩria igeranio ici. So hatuwezi kuwajumuisha, lazima CBC ikuje na mtawala wake maalum ambao itakuwa kwamba wako na wakati wao wa kufanya mitihani. Kwa hivyo ikiwa kwamba wanaweza kuseparate mambo ya 844, mitihani zao ziweze kufanywa tofauti, na wakati wa CBC pia mitihani ifanywe tofauti ili siwe inafanywa pamoja, hilo itakuwa jambo muhimu sana. I would imagine a parent ako na mtoto wako form 4 na mwingine ako class 8 and they are all doing those exams at the same time. It is overwhelming. Mendekithia ma kamĩtĩ ĩno kũrĩ kanjũ ya igeranio gũkorwo ĩkĩharĩria igeranio cia mwanya kũrĩ arutwo arĩa nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte maremererwo nĩ gwĩka igeranio nĩ rĩtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ anyiti itemi, amwe makiuga rĩrĩ rĩa gũkorwo rĩtarĩ ikinya rĩega. Miezi 6 itakuwa ni mzigo kidogo kwa NEC kuandaa mitihani baada ya miezi 6, na ila wanafaa waandae mtihani mwingine mwisho wa mwaka kwa wale ambao wanaendelea. Inakuwa ngumu sana mtu mgonjwa pia kukalia mtihani, hata kufikiria kwake saa hizo sio kawaida. So tukimpa mtihani mawazo yake hayuko kwa huo mtihani. Kamĩtĩ ĩno oho nĩ yendekithĩtie kuongererwo gwa kĩgĩna kũrĩ kanjũ ya igeranio nĩguo kũhotithia gũtabania igeranio na kũrĩha maabitha arĩa mararũgamĩrĩra igeranio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ona capacity ndĩrĩho na funding ti njiganu, tondũ na iria twĩna cio tũrĩ ona challenges, ukaigua nĩ iraiywo nĩ irekwatea, na maũndũ ma igeranio nĩ magĩrĩirwo nĩ kuoywo na ũritũ. Mpaka sasa they are still complaining that they've not been paid. Why should that happen? Why should we overwhelm ourselves? Mendekithia maya mokĩte rĩrĩ Ministry ya gĩthomo hamwe na kanjũ ya igeranio irakoretwo ciatabania mogarũrũku marĩa megũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa igeranio cia mwaka ũyũ, arĩ hamwe na maratathi ma igeranio gũkorwo makĩgĩrwo container-inĩ maita merĩ o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Kũngĩ nakuo Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ ahinyĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩkũrũmĩrĩra mawatho mothe marĩa magathĩkĩtwo mbere ya gũtũma mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ wa Haiti. Akiaria hĩndĩ ĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri, Kindiki augĩte mĩbango yothe ya meharĩrĩria ma birigiceni ĩno nĩ manyitithĩtio thing'a, kũrĩa marĩkĩtie gũtũma gĩkundi kĩa maabitha nene a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti nĩguo gũthũrima ũrĩa maũndũ maikarĩte mbere ya maabitha a borithi kuma gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte icera kana mathiĩte bũrũri-inĩ ũcio gũtabania birigiceni ya gũcokia thayũ. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya na riboti ĩno. Waitena rĩa mbere Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ akinyirie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri gũtarĩria mũbango wa Kenya harĩ gũtũma mbũtũ ya maabitha borithi bũrũri-inĩ wa Haiti nĩguo kũnyita itemi harĩ birigiceni ya kĩmabũrũri ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio nĩ rĩrĩ rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN. First, the authorities. Kindiki ũrĩa gwĩkinyĩtie hamwe na mũnene wa borithi Japheth Koome ahinyĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩkũrũmĩrĩra mawatho mothe magĩrĩire mbere ya gũtũma mbũtũ ĩno Haiti harĩ kwambĩrĩria gwetha rũtha kuma kũrĩ bunge nginya itua rĩrĩ kũhĩtũkio nĩ kanjũ nene ya ũgitĩri hamwe na mangĩ. Nothing in terms of deployment will happen until the legal requirements have been met. Kũringana na Kindiki, meharĩria ma kũnyita itemi birigiceni ĩno nĩ manyitithĩtio thing'a kũrĩa marĩkĩtie gũtũma gĩkundi kĩa mbere kĩa maabitha kũnyabara ũrĩa maũndũ mahana bũrũri-inĩ wa Haiti na magacokia riboti yao ĩrĩa ĩkaneanwo kũrĩ kanjũ ya ũgitĩri ya bũrũri nĩguo kũmĩhotithia gũtua matua mayo. The technical and operational issues are being addressed continuously, and there will be other pre-mission visits to Haiti, as I have said, by different players before our officers set foot there.
Kidiki na Kameme makihithuria ati gikundi giki kia mbere giatongoretio ni munini wa munene wa borithi Nur Gabu na gia kere kiria gitanyitwo guthie kiumia giukite gigatongorio ni minista wa maundu ma nanja wa bururi ari kionereria kioritu ria thirikari iyukitie mubango uyu naguo niguo gutigirira birigiceni ino ni igaciara matunda na iguru ria uguo manyihie mogwati maria magitunga mbutu ino. It's a bit premature for now to generally discuss that report of the fact-finding mission, but I want to assure the committee that when the Security Council meets, and it should be very soon in the next few days, once it is convened by the chairperson, the transmittal letter to Parliament will include also as support material the report of the fact-finding mission. Kuringana na mubango wa urumwe wa mabururi birigiceni ino itanyitwo kuhanika kwa ihinda ria mwaka umwe netongorio ni bururi wa Kenya uria ugatuma maabitha borithi 1,000 aria Kidiki na Kameme maugite kuri na mubango wa kumahe mathomo ma mwanya mbere ya guthie Haiti niguo kumahariria kirũthiomi undu umwe na kumamenyithia uria bururi ucio hana mbere ya makinyite kuo. I am happy to assure the country that we are not taking our officers to Haiti as guinea pigs. Girivotera Kameme TV jitagwo Mwaura Wagunya. Kũngĩ kuo kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa ĩrehete hamwe mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ iguanĩire mendekithia mana harĩ mendekithia matiganĩte marĩa matemanĩtio nĩ mĩena yerĩ. No na kũrĩ na ũiguano ũyũ kĩũria gĩa gũkorwo na wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro o ũndũ ũmwe na wabici ya Prime Minister nĩ gĩtanyĩtwo kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya kĩwatho kuona imwe cia ikundi iria ciaheanĩte mawoni macio mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ ciahĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ gũgĩkorwo nĩ gũgũkinya iturwa makĩria nĩ gũthondekwo. Mora Ndung'u na riboti ĩno. Itigaire o thikũ 17 cia kamĩtĩ ya ũiguano ikorwo igĩtiriha cikaro ciayo. Kamĩtĩ ĩno nĩ yambĩrĩirie kũgĩa na ũiguano wa mamwe ma mendekithia ũmũthĩ mĩena yerĩ ĩgĩkĩra mũkonde kũiguanĩra kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, wabici ya Prime Minister gũthingatithia watho wa kũiganania arũme na atumia na kũgathĩka kĩgĩna kĩa NGCDF, GAF na kĩgĩna gĩa kũgereka kabirũ thirikari cia matũra gĩa Senate gatiba-inĩ na gũtĩĩa watho wa ciama cia kĩũteti. No na maya makĩiguanagĩrwo ikĩro-inĩ cia watho nĩ gũtanyĩtwo mĩhĩnga kuona ũmbi wa iturwa itarĩ gatiba-inĩ kũgerera mbunge nĩ ũgũcũngĩria gũcenjia kwa mwathanĩre. And we have agreed by and large on the issue of the 2/3 gender rule, on the establishment of funds and the establishment of the offices of the Prime Cabinet Secretary and that of the official leader of opposition. We have also agreed on issues touching on political parties' fidelity. Kiama kia mawakiri LSK mendekithia-inĩ make gũkĩrĩra president wakĩo Eric Theuri nĩ kĩoigĩire nĩ gĩgathiĩ igoti-inĩ gũtetia gĩturwa kĩa Prime Minister kĩombo kũgerera mbunge makiuga icunjĩ cia gatiba itingĩcerehũrwo mũingĩ ũtegũkuruhanio kũgerera kura ya mawoni. The leader of official opposition should be reserved for the candidate with the second greatest number of votes in the presidential election, and he or she should represent and command a coalition. In fact, it should be a coalition of parties with at least 20% of the parliamentary seats. Kanjũ ya thikabu wa kanitha wa Catholic nao makiuga gĩturwa gĩa Prime Minister gĩtingĩtarĩrĩka kũrĩ a Kenya na ũguo makĩregana nakĩo. We are expectant that at the end of the day we are going to be able to reach consensus on all the issues. Really. So we just want to appeal to the public to be patient. Mendekithia maya marĩa maiguanĩirwo ũmũthĩ mahananĩte na marĩa President William Ruto andĩkĩire mbunge macirĩre kĩũria kĩnene rĩu arĩ ũrĩa igoti rĩgũtaũra mamwe mamo kuona mũtaratara wa BBI ũrĩa wathaganĩtio nĩ thirikari ya handshake wacemanirie na mageca thutha wa kwĩrĩkana president nĩ wambĩrĩrie mũtaratara ũyũ handũ ha mũingĩ. We are not at liberty to disclose the specifics now because it is work in progress, but just to assure the nation that we are making tremendous positive progress in our dialogue, and we foresee us being able to conclude this process in due course. And we seem to have arrived at consensus
in those 4 areas, no much difficulty at all. And the work is continuing. Cikaro cia kamiti ino igathi na mbere rucio inde nginyagia riu ciegi IBC na thogora wa muture itire iracirirwo. Ngiribotera Kameme TV ritwara kwa ni Mwaura. Na mwiroreri hau niho tugikira gaturumo Kameme Matuuraini hwaini wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni ndu wakorwo cagurite Kameme TV muthigi wa ruriri njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko manya mbura wa muca ugino tukumwe.